Thank you muno tũcokeria gĩthomo kwa mũno kũrĩa tũrathiĩ na mbere gwĩtherũka na twĩna ndagĩtarĩ Macharia wa Rũingĩ na kamũira tũcokereirie o rĩngĩ na ndagĩtarĩ wa Macharia gũririkania andũ Zika na Hĩkĩyo TV no ĩrathiĩ na mbere na haha nĩ harĩa tũrakorwo twĩkũhe gĩbaũ wiki ĩno no Gatũndũ kohoro twagĩkorwo twĩkũnengereria mbeca nyingĩ biũ na kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndakũria mũthenya wa mũthenya rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Gatũndũ kohoro rĩ Zika na Hĩkĩyo TV ĩkorwo ĩkũnengeria mbeca cigana ũkorwo ũgĩtũma haja yaku kwĩ 40454 na ũkorwo ũgĩtũma maita maingĩ ũrĩa ũngĩhota nĩguo ũkorwo ũkĩambatĩria mĩeke yaku ya ũkorwo ũkĩhotana mĩrongo ĩrĩ wiki ĩno na ngiri mbeca ingĩ nyingĩ tũkĩrĩkĩrĩria ndagĩtarĩ ndatangwo nĩ mata na twĩragwo wĩ mũnini kana twĩkora gĩcagi atĩ watangwo nĩ mata rĩ wĩna nyama mwĩ ũndũ nĩngũrĩa nyama ndaigua na tondũ twĩ gũkũ Sagas rĩ ithaa rĩrĩ twahota gũkorwo twĩkona kĩndũ mũndũ akĩrũma anyway twanaikĩria rĩ uga live mothers live babies yes kũrĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩ gũtirĩ mũtumia wagĩrĩirwo nĩ gũkua to akĩgeria kũrehe muoyo gũkũ thĩ gũtirĩ mũtumia wagĩrĩirwo nĩ gũkua na gũtirĩ mwana wagĩrĩirwo nĩ gũkua to nĩ aciarwo rĩu tuuga atĩrĩ Africa anduge Kenya mũno kwaja mũno kũrĩa mwena wa Kakamega na Nyĩrĩ no kuo atumia makuaga na njĩra ĩrĩa nene mũno tondũ nĩmeka atĩa nĩmageria kũrehe mwana mũtumia agĩa na nda rĩ chance yake ya gũkua rĩ nĩ nene kũrĩ chance yake ya gũtũra koguo rĩ nĩ ho mũno tondũ Kenya rĩ nĩkuo atumia arĩa aingĩ mũno thĩ yothe atumia arĩa aingĩ mũno makuaga tondũ wa kũgĩa nda na Kenya rĩ nĩkuo ciana iria nyingĩ mũno ikuaga tondũ nĩ ciaciarwo mwana agakua tondũ nĩ aciarwo rĩu atĩrĩ ona kũrĩ kũndũ kũmwe gũkũ Kenya andũ ona matiheaga ciana marĩtwa ta mĩeri 3 kana mwaka ũmwe tondũ matiramenya kana nĩegwĩka atĩa nĩegũtũra nĩegũtobora mwaka tondũ matirenda kuga atĩrĩ kũrĩ mũndũ waciarĩtwo gũkũ nĩ tũmũcokie ĩtwa twamenyete ũgĩkũyũ-inĩ kũrehage njoki na Kariũki rĩu andũ ta acio rĩ nĩtakuga atĩ ithuĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩte mwana nĩegũkua na tũkoragwo twĩtĩkĩrĩte mũtumia nĩegũkua anytime ũhoro ũcio no nginya tũregane naguo tondũ mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ gũkua tondũ nĩagĩa nda na mwana ndagĩrĩirwo nĩ gũkua tondũ nĩ aciarwo mwana no akue anyitwo nĩ maũndũ mangĩ ta kũringwo nĩ boda agĩkĩra bara no gũtirĩ mũtumia mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩra bara boda kĩhĩtũka koguo rĩ rĩu tũcoke kũrĩa biomedical industrial city kũrĩ na thibitarĩ ya ũrigitani ya gwĩciria ũhoro wa ciana na atumia ĩrĩa kuga atĩ tũregane biũ na ũhoro ũcio no twetha kĩhumo gĩa gĩtũma atumia makue kana ciana rĩ twakorithia atĩrĩrĩ kĩhumo kĩa ũhoro ũcio rĩ nĩ wagi wa mbeca tondũ mũtumia atarĩ na mbeca rĩ ndakũhota kũrĩa irio ciagĩrĩire tondũ irio nyingĩ nĩ kũgũra gũkĩgũra angĩkorwo aikara kũndũ taũni-inĩ rĩ nĩagwĩka atĩ nĩakũhĩnja ahĩnja naguo mwĩrĩ ũkaga hinya mwĩrĩ waga hinya nake mwana ũrĩa akũra kuo akaga hinya rĩu mũtumia na mwana wake makorwo matirĩ na hinya mũtumia ũcio rĩ athiĩ akinya mĩeri ya kũheo mwana rĩ kwĩyohora rĩ akehora agathiĩ kana hihi atanehora magathiĩ na mwana wake koguo rĩ nĩ wagi wa mbeca na nĩkĩo tũronire atĩrĩrĩ tũkĩũria atĩ atumia magaga mbeca nĩkĩ Kenya tondũ na athuri ao matirĩ na wĩra ĩ tondũ thirikari handũ ha gwĩciria ũndũ ma kũgĩa wĩra mareciria ũrĩa magũthiĩ kwandĩka andũ a China no rĩu tukiuga atĩrĩrĩ ndigũtira tũkĩaria na tukĩrwo na thirikari tuge atĩrĩrĩ andũ maraga wĩra Kenya nĩkĩ maraga mbeca tuge ũguo mũndũ no agĩe mbeca angĩremwo nĩ kwendia kĩndũ kĩrĩa arĩ nakĩo tuge nĩ ũrĩmire waru ciaku gwĩkĩra ngobu andũ arĩa magũraga waru magoka makamwĩra mũgethe waru magacoka makarega gũka mũthenya wa kũngania waru icio waru ikambĩrĩria kuora waru ciora rĩ mũgaciendia na bei ya gũte hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio agacoka ta ciumia igĩrĩ ũguo arĩa angĩ makoraga macungwa maembe rĩu rĩ gũkĩgĩa mũndũ ciĩtagwo tũrĩa neme ciũkaga nĩcio ciathũkirie thoko ya atumia marĩ na kũrĩa icagi-inĩ andũ acio no nginya meherio tũngĩmeheria na njĩra ĩrĩkũ na gũthondeka thoko ĩngĩ ya mtandao na nĩ ĩtagwo soko janja rĩu nona rĩu biomedical industrial city ĩkanyitana na soko janja tondũ andũ mangĩkorwo matirĩ na mbeca ona twake city thaka atĩa atumia matigatiga gũkua na ciana citigatiga gwĩka rĩu rĩ tũkinyitana ũguo rĩu
project iyo inyitanite igakinya ndirakinya matũra-inĩ tũrĩ na Soko Jaja na timu ya Soko Jaja irahathie guteithia atumia athuri ao na imwana ciao gwikira indo thoko-inĩ nĩgetha mahote kwendia na coka twĩke campaign nene andũ magũrane indo icio rĩ rĩu mbeca nĩ cikwambia kũingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ yani na rĩu kũingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ mbeca andũ kũgĩa na mbeca mĩhuko-inĩ nĩ kuga atĩrĩ gũtirĩ mũtumia ũgakua tondũ mũtumia ena mbeca mũhuko rĩ nĩ akũmenya ũrĩa agwĩka nacio nĩ akwĩgũrĩra irio na hau tuga atĩ ha mũtumia nĩ aga kĩndũ angĩrĩa hau nĩho tuga na kĩmwe magatuĩka malnourished exactly malnourished gĩthũngũ nĩ kĩandehire ĩni rĩu rĩ rĩu rĩ ũcio rĩu hau nĩho uga Live Mothers Live Babies campaign nĩ kuona kinya first lady wa Kenya nĩ ageretie project ĩyo ĩmetagwo Beyond Zero nĩ kugeria mũno ona tarĩ mũndũ wa mwena-inĩ wa ũrigitani akageria kũrehe ngari ciũrĩte indo cia ũrigitani citwaragwo na kũu matũra-inĩ no igua kũrehera andũ indo cia gũthondekwo na matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ ũrĩa ũrĩa mathondeka no nginya ũthondeke mwĩrĩ wa mũndũ na mwĩrĩ wa mũndũ ũthondekagwo nĩ irio njega balanced nourishing food koguo rĩ na nourishing food ciumaga mbeca-inĩ nĩwona mbeca nĩcio kĩhumo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũcio rĩu hau hauma thibitarĩ ya ciana na atumia na ciana nũ ũkambere nĩ mũtumia kana mwana anyway we nĩ ivu athondekirwo nĩ wokire mbere agĩcoka agĩtũrehere matunda make agĩcoka akĩrehe mũndũ igĩrĩ kĩmwe kĩarĩ kĩũru gĩetagwo Kaini kĩmũrũ kĩngĩ kĩarĩ gĩetagwo Harvey ndĩraiguire mũndũ ũngĩ atũria atĩrĩrĩ atĩ korwo Eve ndarĩire ipo rĩ atĩ tũtingĩ na nginya thirĩ wa China tondũ tũtingĩkorwo na bata wa maũndũ ma mothe tũrathondeka gũkũ no rĩmwe rĩciragia nĩ igagĩrwo maũndũ maingĩ mũno tondũ wa rĩrĩ ti mũndũ ciarega gwĩciria gũkũ ciuga atĩ nĩ Hawa ti Hawa Hawa rĩ kĩngwĩra ũrĩa Ngai ekire atũheire tombo no ndatũheire hakiri hakiri nĩwe wĩyethagĩra rĩu nĩwona ona hau Adamu mwenyewe rĩ ndũĩ oneka ta aina tombo no hakiri rĩ ciregete rĩ mũingĩ wĩtagwo Ivu rĩ akĩgeria na nyoka no ũguo Adam auga nĩ mũtumia wake noguo aigua andũ acio makĩgwatia Hawa mwenyewe ndarĩ na thĩna tondũ Ngai nĩ ekĩrĩire kinya nĩ ekĩrĩire tombo Adamu no akĩmwĩra tũmĩra tombo ũcio ndamũneire atĩrĩ ũũ nĩguo gũthiĩ gũtũmĩra tombo aca amũneire tombo tu rĩu ithuĩ rĩ nĩ gũtũhetwo tombo gũkũ Kenya na Ivu no eke ũrĩa kwenda Ivu nĩ mũtumia no na ithuĩ tũrĩ arũme rĩ tumia akili hau reke tũtige na arũme mahotaga gũtũra nĩtũramaingĩrĩra na thutha gwĩ ciana ũmetire Children's and Women's Academic Medical rĩu rĩ ya kerĩ nĩ heart and lungs mĩrimũ ya ngoro na mahũri yendaga gwakĩrwo thibitarĩ ĩmwe tondũ tũkĩũĩ ngoro na mahũri cikuhanĩrĩirie mĩrimũ ya ngoro Kenya rĩ nĩ mĩingĩ mũno makĩria kũrĩ mũrimũ wa ngoro yenyewe na rĩu kwĩna mũrimũ wa mĩkiha ĩretagwo arteries mĩkiha na kũrĩ mĩrimũ ya mĩkiha ĩno ĩtagwo veins rĩu mũrimũ wa ngoro rĩ Kenya rĩ tũrĩ thutha mũno tondũ mĩrimũ ya ngoro ĩrĩa wonaga Kenya rĩ ndũmĩona mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere wonaga mĩrimũ ya ngoro ĩrehetwo nĩ bacteria ĩngĩraha ĩtagwo yakĩrĩa haha ĩtagwo mũndũ agĩa na kĩhuti Streptococcus bacteria yahota gũthiĩ ĩtũme ndawa tondũ ĩno nĩ ĩthondekaga ndawa toxin ĩkaingĩra ũrogi ũkaingĩra ũgacina ũkona mũndũ no ngai ararorĩte haha rĩu ngoro ĩkambĩrĩria kũhũra na andũ rĩ nĩgetha kũgĩe na sore throat nayo Streptococcus ĩrute toxin ĩyo ĩthiĩ ingĩre ngoro-inĩ yambĩrĩrie gũcina rĩ ti ũhoro ũhanĩkaga mũndũ arĩte wega mũndũ wĩna ũgima wa mwĩrĩ no ũngĩkorwo irio iria ũrarĩa citirakũhe vitamini cia kũigana rĩ bacteria ĩyo rĩ nĩ gũcina ngoro na nĩ ũhoro mũru mũno tondũ kũrwara homa rĩ nĩ kaũndũ ga kawaida no nĩ tuonaga mĩrimũ ta ĩyo kuma twana tũnini kinya rĩu andũ agima mũndũ arĩ mũgima ũguo akarwara akarwara tonsils ĩtagwo tonsillitis agacoka kũnyitwo nĩ mũrimũ wa ngoro heart valve disease tondũ na toxin ĩrĩa yumire hau ĩthire yacina valve cia ngoro ciana
tumahuti tuhingaga tuhingaga kiria mikiha ngoro nigetha ndigacoke thakame na thutha. Riu ri tukubatara muno kwanja research nene muno Kenya nigetha tumenye uria tungieheria murimu ucio ni murimu ungiehera biu no thire. Riu uhoro ungi munene muno wa ngoro ri ni murimu wa high blood pressure. Blood pressure ni ingihire muno Kenya muno makiria na ndi twamenya wega niki kiratuma andu magie na high blood pressure guo muno ati andu magikinya miaka 35 no ni mabiri kuwa na high blood pressure oro cio ndonekaga tene ndingika ni irio iria tumenyereire kuria kahini ni nyama choma na kanywaji ndiramenya mamita lifestyle niguo iro lifestyle muikarire ni mirimu ya muikarire ndikuga atiri ni nyitanite muno na maundu maria tureka na maundu ma kuigirira na maundu monyui wa njoki maundu mori wa nyama uguo ovyo nyama ni njega no ni ciendaga kuria na ki na mubango ti kuria nyama hiti cio ndaigua ndatago ni mata ndakura ndaigua taingi kandiria kanyama muthi koguo ndi na mubango umiria kahora ti kuria kilo igire we wiki na gaidi atikiritie mundu kuria go riu nyama yabagiria guthinga bikihaine kuria thakame yathi na riu muda andu ingi mako no ndirakwira murimu ucio wa high blood pressure thakame kuhura ni igihite muno Kenya na ni kubatara thibitari yaguo ningi ni kuonekete atiri andu aria meka research na kuria America ri andu airu ni makoragwo mari na kiria likelihood tuge ni manyita murimu ni manyita murimu ucio muno kuria athungu mieke yao ya kunyitwo ni high blood pressure iguru tamaita tamatatu uguo riu twina muthungu nie na muthungu nie ni ngugia na high blood pressure na muthungu na turari o irio imwe ekuga atiri hari chavi yekirirwo yago high blood pressure ningi blood pressure ona yathi iguru ri na ya ngoro ni rikita wira muritu muno gutindika thakame ngoro ya rita wira muritu muno wa gutindika thakame ri nayo kaiba igatunguha ta guthie gym o muthenya ngoro ya tunguha muno ri rimwe ni rire mone wira nyitwo ni heart failure kuguo heart failure nao ni namo naona ngoro ya biria gwika mauta macio ri ona higo shikari on thina riu andu makagia na diabetes high blood pressure murimu wa higo witagwo kidney failure riu nona thibitari ona yapata muno ningi mai maikara mahuri-ri tondu ngoro ndirahota kuhura thakame yothe mai maingira mahuri-ini ukona mahuri-ini mekate riu tukubatara thibitari njega muno ya urigitani ya muthemba ucio heart and lungs ya ngorora mahuri na ngoro riu ikirora kinya mikiha na ikaga kiria kidneys riu ndagitari ri mathaa maitũ no mathirĩra hau ha mahuri na ngoro na mikiha na mo ni maundu ma kwanja ucio ni undu mwe ukoretwo ugithumbura andu muno guku Kenya na andu nginya mundu munagana nake no ndungiciria ni athumbura muno maundu ma gacoka kora ena thina ta ucio no riu ri tondu maitha maitũ mathira ngwendera kamera yo otire kiwa kia mwisho no gituririkanie mundu akenda gukinyira ri kana akinye UBN Ubrika Soko Janja agihura na mbere kuriguo amukinyira thegi muno mwirori riu kiu kia mwisho riri ni ati Ubrika ni okire na Ubrika ni besha itagwo UBN na ni besha ya guthondeka urigitani Kenya na ni gutuma tuthondeke Soko Janja ithakare biu tuthondeke makliniki maingi muno metagwo URCC tuthondeke kiria na university ya Kenya na riu biomedical industrial city na no igwa riu kinya ni biomedical industrial city igashire no nginya tucoke mwene wa Soko Janja tuteithie tumia gukorwo na besha na riu we uria ndigikiuga ati mwirori na tiri wena indo uri nacio na cirio kuu gwaku na turatumira wita urigiro rinja hura bisha citume Soko Janja 0755844017 nitugugwikira mtandao nigetha andu angi macione na mahure order na we wikite ugurirwo kindu ningi turi ni mweri wa mbura ri akorwo indo ciaku ni cikurite matharu ni wa handite mboga cia kabici na indo icio abiria ucio uria kuhura mbica ucitume Soko Janja nigetha andu mamenye wina cio ucio ugie na mbeca no nginya tugathiririe uhoro ucio wa andu gukoragwo na mbeca methondekeire ciao na mbeca ithondekagwo na kwendia kindu kiria wina kio yes thegi muno ndagitari ati tamere namba na ihenya mbere mundu agihura 0755 0755 844
017 ucio iyo ni namba ya Soko Jaja ntuge ni namba ya kuingira Ubrika ni ukwaria na mundu uguteithia ugutaria maundu ma wega nigetha umenye ugiteithia. Yes, thank you muno ndagitari ngaucokeria ngatho muno ndu wa guka na ukorwo ukigeana na ithuĩ ũgĩ waku. Thank you. You most welcome. Thank you muno. Murori hau no tũkorwo tũgĩtirĩra tabarĩra no tuma ndete Macharia wa Rũingĩ na ngũra akoragwo aumĩte kũrĩa kwa Ubrika UBN na Soko Janja na raigua ndagweta manĩtwa mau me gĩkundi ũguo gĩtagwo cluster umenye twarie ũhoro wa mbeca na tũkĩrĩ ũhoro wa mbeca ngũrĩkani ũhoro wa Ndũthĩka na QTV atĩ tũrakorwo tũgĩkũhe ngiri 20 wiki ĩno na gatũrũkorwo tũgakorwo tũgĩkũhe mbeca nyingĩ mũno na mbeca icio tũgakũhe nĩkĩo kĩũria kwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Ndũthĩka na QTV rĩ tũgakorwo tũgĩkũhe mbeca cigana tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa Ndũthĩka na QTV tũgakorwo tũgĩkũhe mbeca cigana tũkĩrĩkĩrĩria ũtũme nja yaku gwĩ 4454 ndĩrakwĩra maita maingĩ ũtũme maita maingĩ o ũrĩa ũngĩhota nĩguo mĩeke yaku ya kũhotana ikorwo ĩkĩambatĩra na ũkorwo ũkĩona mbeca ici. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Mũnũku tafadhali Michael watherũka kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa QTV thimũ na ũrĩa ũngĩ kwĩ Mũirũri John Mo ngona nĩkĩ aranyua tuonane mũthenya wa rũciũ.